Makiarĩria andĩki a mohoro, IDPs aya makĩria ma 200 maugĩte ni maracokeria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte ni kwaranĩria na thirikari na kũruta mũigana wa ciringi bilioni 10 nĩguo gũtangĩkĩra arĩa mananyamario. Kũringana na IDPs aya maugĩte mbeca ici nĩ ibatie kũmaguna onao kuona ni manyamarire mwaka wa 2007 kuria mongereire kuga ati guthondekwo kamĩtĩ ya mwanya ya kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩu nĩguo mbeca ici cigune arĩa mananyamario. Hizi bilioni 10 ni zile tunaita historical injustices. Kwa ufupi, historical injustices ni wale watu wameathirika kuanzia 1963 kwa hizo serikali zote zimepita hadi serikali ya leo. Kuuliza serikali ambayo inaongozwa na rais wetu Uhuru Kenyatta ya kwamba iweke bodi NCC ya upande wa serikali ili tuweze kupeleka representatives wetu ili tuende kwa hiyo bodi ili bodi ianze mpangilio. Kahinda-inĩ o kau IDPs acio maugĩte ni makenetio ni wĩiguano gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na Raila Odinga makiuga ũndũ ũcio ni urehete thayũ bũrũri-inĩ. Na Raila tunajua inji iko na amani. Hatujapiga mtu, hatujafanya nini? Gũkĩrĩ o ũguo atongoria a IDPs aya ni megũikĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Bondeni mwena wa Naikuru ya irathĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV ni njĩtagwo Wanjirũ wa Foro. Naambia mtu vizuri na aziki. Ni mama.